anatambia sana, hakuna mtu asiyempenda. Utaishi maisha mema, mwanamke kama mwe haki, ana sura nzuri sana, hakuna mtu asiyempenda. Utaishi maisha mema. Hebu jamani sikilizeni, sura nzuri ni hatari, na sura mbaya ni ya imani. Jichagulie mwenyewe. Hebu jamani sikilizeni, hebu jamani sikilizeni, sura nzuri ni hatari, na sura mbaya ni ya imani. Jichagulie mwenyewe. Ate. Taxi driver, ikomboleshe gari niende Nakuru nikamwone Ana. Aliniahidi nifike Jumamosi, itaki achelewa. Tuliondoka na yule ndereva, tulipofika mle Naivasha, gari letu nilipata panchari, kawa lazima tutachelewa. Promisi ya gari si nzuri, kwa sababu gari haliaminiki. Kusema kweli, gari si kama mtu anayekwenda kwa nguvu za damu. Rumba tako zilizopendwa Isinde cia hende itu. Wale kwenye bojo ikeino. Promisi ya gari si nzuri, kwa sababu gari haliaminiki. Kusema kweli, gari si kama mtu anayekwenda kwa nguvu za damu. Tulipofika kule Nakuru, nilimkuta Maembe pia amekasirika, nikamwambia sio makosa yangu mama, gari letu ilipata panchari. Nema gani maheni Wale ma panchari de Ege ya teo muda jinosi Nilipofika mle Nakuru, nilimkuta Maembe pia amekasirika, nikamwambia sio makosa yangu mama, gari letu ilipata panchari. Although ne jwe da sekirie one nake benya maheni no maria mamwe na ru doi gwaru hagu turoga atere twakija Nakuru ri twakorire arakarite twite taidari geria ru nukugeria ndageria kumwerethera ati onorire ndagia akura gwikite no ekura
ndugu yangu, bahati ya Mungu haijulikani, maana ukitulia wakati mwingine utajaliwa. Ndugu yangu usilie, bahati ya Mungu haijulikani, maana ukitulia wakati mwingine utajaliwa. Mimi sikuwa na mali, lakini sikuwa mnyonge, ilizindi kumuomba Mola, na siku hizi niko na mali. Mimi sikuwa na mali, lakini sikuwa mnyonge, ilizindi kumuomba Mola, na siku hizi niko na mali. Wantu ndo ikaire kaire no yoka ngai no agoka ondehokaga ngai na agĩgĩũka. Ukiwa mnyang'anyi na muhalifu utafungwa tu, hiyo siyo bahati yako, hiyo ni kutumia nguvu. Ukiwa mnyang'anyi na muhalifu utafungwa tu, hiyo siyo bahati yako, hiyo ni kutumia nguvu. Bwana wagula usilie, bahati ya Mungu haijulikani, maana ukitulia wakati mwingine utajaliwa. Bwana wagula usilie, bahati ya Mungu haijulikani, maana ukitulia wakati mwingine utajaliwa. Wewe wakwa mundu akarire ri ugikinya hau ukarira eni wambiriria wakinya hori ndauga mundu akarire na maniri no iripo mundu no inyaka akiriraga we nduthie ambiriria hani muranga tutiriraga no ire kari Robert nikiariria Robert ona ate thayo nimenyete kwenda niondo waku tu baby, amenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene, kisine kĩndũ nĩtarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana, kweri mũndũ no akũrĩre riko tiniĩ nĩ Gĩkũyũ oigire, nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie, nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime, ndacheria ciari tũrathime, ndacheria ciari tũrathime, nĩkĩo tienda kũrĩa gwa itũrware ndacheria ciari nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa ona titherũ nĩ twaikanie, makĩigĩrĩra gĩcabi igũrũ ũrĩa wĩtamũrithĩtie ithuke, bahati no kĩnanda wa maitũ kĩnjĩra mũreretwo amwe, na mũreretwo mũrĩ PCA ndigane nao no meme, arĩa mũnyakaga na wetaga itũ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie, nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria ciari mũtũrathima, ũngĩagwetaga itũ kaindi ndũngĩamenya atĩrĩrĩ airũ mũkaũru ndũngĩamenyaga itũ tũtirera tũticithĩnjagĩra. Mũthenya ũmwe ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua, ndakuonire ũgĩcabua ndũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa Karo, gĩgũcema nginya ũkĩhendĩti tũgacemania twaranganie, nĩwanyendire no kĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ, nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie, nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndĩria ciari matũrathime.
Susan Korea Norika na mukira ukena FM Rembo Top Thine 192.2 Wako mashimana wa Nairobi Matora mane mage mothe urigiceirie guku bururi-ini wa Kenya ni thine 192.8 tunein.com kurela meja wa bururi na thi othe haria hothe ya Roma Munyendi wa tene ndutige kuinama Ondu twacemania na nduma wendi wakwa Gukungukite twititwo ni wagura Mari na jaki miarata akwa akue Mari na jaki miarata akwa akue Wadigire mwana gerio keika Ukidigira gekana karukenge Kariraga kakera kirama Ona itakwenda maithori makaima Ona itakwenda maithori makaima Saimo HPL Agithio nĩ mũgo wa gĩkambura Munyendi wa tene ndutige kuinama Tondu twacemania na nduma wendi wakwa Gukungukite gwĩtĩtwo nĩ wagura Marĩ na jaki mĩarata akwa akue Marĩ na jaki mĩarata akwa akue Wadigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩika Ukidigĩra gekana karukenge Kariraga kakera kirama Ona itakwenda maithori makaima Ona itakwenda maithori makaima Kegugulire kiria kiri ngoro Tukae kuona tatĩra watanawe Nĩruo rũnene nĩ ndaririkana Wakandigĩire gatarĩkĩtie kuonga Wakandigĩire gatarĩkĩtie kuonga Wadigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩika Ũkĩndigĩra gekana karukenge Karĩraga gakera kirama Ona itakwenda maithori makaima Ona itakwenda maithori makaima Ndukarire mwana witu ndukarire we umereri Jora mwage koba Ide tu idhayo Na no cia video gathi na mbere kuria nenda-ini cia ukinyanĩria ya Gukena FM Kenya Ino ya Ngai ĩrĩa nĩ mĩthemba mĩingĩ Kũrĩ na itonga na nĩ kũrĩ na thĩni Kũrĩ na ũhoti na matarehota Kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani Kũrĩ na ũhoti na matarehota Kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani Ona warata mũndũ thĩno nĩ aingĩ Kũrĩ menete kuona rĩrĩa ũratheka Na mono gĩita maithori maketa Ndũkamaũgũkĩre ũmahoe ũteithio Na mono gĩita maithori maketa Ndũkamaũgũkĩre ũmahoe ũteithio Ũrĩkwendete mũtuma na gaikinya Tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka Wetia ciringi agakũnengera igana Ndũkaheo thimũ wona thĩna ũrage Wetia ciringi agakũnengera igana Ndũkaheo thimũ wona thĩna ũrage Ũrĩkwendete mũtuma na gaikinya Tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka Ũrĩ gũkombagĩra mbeca cia bithi Mũgũnda waku akenderio nĩ optioni Kũrĩ gũkombagĩra mbeca cia bithi Mũgũnda waku akenderio nĩ optioni Nĩ kũrĩ na arata maeni Nĩ kũrĩ na arata maeni Nĩ kũrĩ na arata maeni Aindaithia Ikaindeithia niĩ menya atakwa Tondũ kũna tũciakwa niĩ ndiciũĩ Rĩrĩa tũgũtheka nao ndingĩmamenya Rĩrĩa ngũgũrĩrwo gũcuba ndingĩmamenya
Nikuri na ngano na nikuri na thawani, nikuri na tama na tama eni, nikuri na tama na tama eni, nikuri na tama na tama eni. Otone maige matare maringithia, ona maringithio tukanyita thina. Atia Otone maige matare maringithia, ona maringithio tukanyita thina. Amenye niguo yukia tutu twakwa, kugene mutare ti maringithie. Amenye niguo yukia tutu twakwa, kugene mutare ti maringithie. Ucio ni ndunyenete, amenye niguo wera mutheni ruthendi ritagwo muitaki. Muitaki ucio ni ndumenyete, nomenye niguo wera mutheni ruthendi ritagwo muitaki. Aigagutara thieri warori ukaoe, naona wa maoyo owe tukaria nime. Aigagutara thieri warori ukamaoe, naona wa maoyo tukaria nime. Waina moretago mugironeka, waimano retago mugironeka. Bae tukokorotwo nakara kamwira, bae tukokorotwo nakara kamwira. na yote 9 Gikuge gitu gitire mwiki wega, aria eka wega no mburi na mwati. Ucio ni undu menyete, no menye niguo waera mutheni ruthendio ritagwo muitangi. Ũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ warega kũina marũa ma waithimo ũgũtũmĩrwo Gen Z. No menye niguo yukia tutu twakwa, kugene mutare ti maringithie. No menye niguo yukia tutu twakwa, kugene mutare ti maringithie. Maundu ti maringithie kurinduka, maundu ti maringithie kurinduka. Na mukonia noe ugwatĩrĩria, na mukonia noe ugwatĩrĩria. Waimano rĩtagwo kugironeka, waimano rĩtagwo kugironeka. Waheano karumo etwo muitangi, waheano karumo ugetwo muitangi. Nyandarua Trusan Martin Kenya ajui Kamonya Stanley Oka ati kama mbaya amenye niguo ukia tutu twakwa, kugene mutare ti maringithie. Maundu ni maige matare maringithie, ona maringithio tukanyita thia. Maundu ni maige matare maringithie, ona maringithio tukanyita thia. Maundu ti maringithie kurinduka, maundu ti maringithie kurinduka. Maundu ti maringithie kurinduka, maundu ti maringithie kurinduka. Waimano rĩtagwo kugironeka, waheano kerago ame muitaki. Waimano rĩtagwo kugironeka,
Aya no quiero we muitaki ate waina mole waina ate waima no leta wo muimani wahe anogetwo mugiro neka wahe anogetwo muitaki utuke meka atia John Kimani wa Nyabari kwa nati amen kiriro nigaki mwanda suka paeti atimaku tiga guthikira tuthiriria one atumia ingi akuru marigitwo thaka mweno kirorerwa ndugitura miaka yothe muiritu ingi ukurani watho kuma kwi mwathani thaka waku wothe ni ugatuika thina aremwo gwicirio thondeke muthingi suka Susan Kuria na waigua muthingi ni ugima wa ngoro ameke kwire ndukamene aciari kurigwo ni kuru ndukariganirwo mutumia mwega ni wa muthuri umwe kurigwo ni kuru ndukariganirwo mutumia mwega ni wa muthuri umwe kurigwo ni kuru ndukariganirwo mutumia mwega ni wa muthuri umwe kurigwo ni kuru ndukariganirwo mutumia mwega ni wa muthuri umwe enaka muthuri na wathuri eri na wathuri eri Ewa dia la kuga pun kau kan dia ndauga mutumia mwega ni wa muthuri umwe na muthuri mwega ni wa tumia igathona murugamo wao muthuri mwega no nginya agakorwo he kundu kuingi kuraria ni undu wake ona akiri mundu woririe atumia akimoria waku wi wiko kurutirwo watakira we watakira ujire wakuingire kurutirwo kotharwo hiki maceragwo maringi gutukira kurerwo o mundu abati ukona ake mugwanja kuringana constitution dia dirauga kirikaniro thigana Nda kuigua ni Bishop Bena ni riu ni wala ugutuya wa itiugite oguo woni nani akigwa Bible usarambe ya ni mitino mingi tamwiki wega ni miago na ikeno patungata wega ni ukona rugai waenio ni miago kaimilire riku ukura ni kuru waithaka wa jeni ukainwo ndiyo baita ndihota kuma egakothe ni ugatuka thina ndaremwo ni guka uihure ngita ukena na waigua muthingi ni ugima ngoro abereke kwire ndukamene aciari urigwa ni kuru ndukariganirwo mutumia mwega ni wa muthuri umwe na muthuri mwega ni wa tumia ingi mutumia mwega ni wa muthuri umwe na muthuri mwega wa tumia iganona no cio niwe mwihokeku muno natiga Nairobi mutigo naga ni mukainuka ngai wa nyenda kando damunda kuinuka na kinyoni nukire na njoki wakwa kando damunda kuinuka na kinyoni nukire na njoki wakwa gukue na ndukarege gukue uinukie mucie gukue wana twakinya gicagie murie murayure twande mboga na mathukuma ona twakinya gicagie murie murayure twande mboga na mathukuma gukue ngukue uinukie mucie
gukue ngokue ando karege gukue ngokue Evanson Nairabi mbona amaiga kiria kiwalu mundo bito no nyokire muko Nairabi mbona amaiga kiria kiwalu mundo bito no nyokire muko Gukue ngokue koinokia musie gukue ngoku ando karega gukue ngokue Enyo natiga taonie Mutiwana ane mukaino kangai wanywenda Enyo natiga Nairobi Mutiwana ane mukaino kangai wanywenda Gukue ngokue koinokia musie gukue ngoku ando karega gukue ngoku Angani ndauga muthuri mwene wa atumia ingi ndwagikorwo Tungata indake ingira. Acha. Ani tini ngugaga no kwaragia. Watukua kiama. Ilikuwa Jose. Wani ajukua kama mambo yote serious. Ilikuwa do jokes. Ngai kwa mimi kida kwa sio kibe. Alwe kwa jawange hivi. Not weather wa gushenjia. Wale juma ngediero njani. Urekirura taranu. Togevuja wa dhamesuki. Yetu mo akero ajikarire Yetu mo akero ajikarire No namba asiro Iria ire nane orire Orire twawana dubi Ino namba asiro Namba asiro Tavira toge kinyalo yani Ejesi de daga de darama E aisha tuvi yale na morevi Abajani de toke ja kalima Baba sani de toke ja kalima No namba ya siro Ya ire nane orire Ya orire tawana luvi namba ya siro namba ya siro Are morito no que quirería haga matirio se acomodaría no vea que llega esta guasiro are carera que te llama carera que te llama no namba asiro ire nane orire agwana ndubi no namba asiro namba asiro Navire nange kinyaro ndiani Enye shite daga Enarama Aisa ntuthi yare na mure ure Papa sanire Tokeja kalima Papa sanire Tokeja kalima No namba ya zero Ya nane orire Orire Kawana dubi
Oi, ambaya tiroe. Oi, ambaya tiroe. Ikore odonae ke mwana muragae na nyoka nari ngondu Wokiuga ni ukure iria ria nyoko ae wongiri ari munini Atiarirwo na mathina muragae no kirerwo na thina Aigana ndukiona atiari aku roheni nekuona wi mugima Ate amuciari turathae ndoimire na iguru Uciari niwe Ngai yaku akerire kiategwo nyitite Ikiura kuna kiaringio ruwe mburathae kiugaga tene kiokerikia Yonje kiruma muyo ya kuigwatini Reora miakiraro Ugithie githomo ruraya mburathae ni muchango ekigo Abana maitu marina mwihoko ya tindi ukaimana thombe Ate amuciari turathae ndoimire na iguru Uciari niwe Ngai yaku akerire kiategwo nyitite Parega kwirwo kimwana mburathae ndukarego kietwo Abana maitu mecokagia muno Oimirio na guciara Kare nyina kimwana mburathae ni gukwa kuaga Irubi na mitino miingi nyukonae Nginya njiarwa na njiarwa We Ate amuciari turatha We ndoimire na iguru Uciari niwe Ngai yaku akerire kiategwo nyitite Ate amuciari turathae ndoimire na iguru Uciari niwe Ngai yaku akerire kiategwo nyitite Ate amuciari turathae ndoimire na iguru Uciari niwe Ngai yaku akerire kiategwo nyitite Majeni ndegani etike kirarenge Nengwaria watemo thimerie songe Imo ya kware na ndogiri komie Era vutani ole ndiratigia tare Imo ya kware na ndogiri komie Era vutani ole ndiratigia tare Ino thiwana kweritia nyukwa Andu acio itaga tatiaria nyukwa Ino thiwana kweritia nyukwa Andu acio itaga tatiaria nyukwa Tukirena twanganĩtie magego Yoi nyama tũtarũrage twĩ hamwe Imũkekekeke wikendi wĩna kwĩ Maruga mothe manjino mũkũinĩka Ndanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ na ikuru Imo
cianyu ciothe cigetana mbite tanyito na toro igoti-inĩ na ikuru thimo cianyu ciothe cigetana mbite ĩno thĩ onaga kweriti ya nyũkwa Kirega John Odoge toka Arombolo Paul Jeha Kola ine akwa getene gakue Korone na yetiandali onjere Ando kuma twenda na neviko nyinge Nandire na urua kukaire tu Kuma mothe ndagotwa mutumia we Nandikwenda kene ndaimira kiaro Kuma mothe ndagotwa mutumia Wamburi Nandikwenda kene ndaimira kiaro siro Wambere ngwenda irekio gĩakuesi Gĩkugomera itĩo nginya mũciari Hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie Kuonage gwakwa mũciĩ ũi ngakena Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩnĩ ndairĩra kĩharo Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Wambũri Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo ciro Charles Kafu Arige Jobi Ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa weci Tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda Tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda Muoere Ngai-inĩ ũrathi Ĩyo nĩyo mĩtugo ya mũciĩ witũ Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo ciro Ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa weci Tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda Wahĩtĩria na kwĩroka igacori Nĩguo wendo witũ tũre na mũthingi Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Wambũri Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo ciro Indo ciakwa nĩ ciaku ciothe cirũĩ Na matoki menyaga nĩ citũ nawe Muoere Ngai nĩguo Ngai mahoya nĩmo gĩtugĩ kĩa mũthuri Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Wambũri Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo ciro Arĩa tũgũthũkĩtie tũtiagĩthondeka Atĩ mũthĩ ndagũtua Wambũri Na ndehera kĩharo Tũtima na ũmwe tũkiuga ũhoro wa kĩrĩa Kiuma wati No kũina Ijoki kwenda ũnyumbũrĩre kana we nĩ ũnyenda Andũ atũre kũrũmagĩrĩra o ta kagui Na gũkorwo ngoro-inĩ yaku nyandĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumbũrĩre Ijoki kwenda ũnyumbũrĩre kana we nĩ ũnyenda Andũ atũre kũrũmagĩrĩra o ta kagui Na gũkorwo ngoro-inĩ yaku nyandĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumbũrĩre
tuonana nawe njoki wendaga kuweneto ria turithiaga ndaci tukiriaga maica ria turithiaga ndaci tukiriaga maica na thutha-inĩ nĩ wendaga ithako nĩ wĩgĩtu na tũtigũtũra twĩkineja atĩ ria tuonana nawe njoki wendaga kuweneto ria turithiaga ndaci tukiriaga maica thutha-inĩ nĩ wendaga ithako na nĩ wĩgĩtu atĩ na thutha-inĩ wendaga ithako na nĩ ũmoigĩrĩra kaĩ tũgũtũra twĩkineja arenda kumũkania ũhoro no ithako na nĩũramenya ithako rĩrĩ gacĩra kau rĩerekera kena ime ingenda gũndereka ihinda na niĩ ngũtere gakwa nĩngwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩngwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ nĩgetha tũmene agarĩkĩro kana kanithia ona gũtuĩka gweterera kwerirwo tikũinaina ngwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica gĩtigũtũra ndĩ mwanake ndũtũra rĩ mũirĩtu tene nĩ tene thutha mũgiano wetigena ũnyumũrĩre kana we nĩ ũnyenda atũremwe kũrũmagĩrĩra ota kagui na gũkorwo ngoro-inĩ yaku nyandĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumũrĩre Lamata Junior ati mũhiki wene ti mandathi ati ruoneka rũke ati kana ũtũmĩrwo Gen Z mũtumia arĩ tũrakaragio kamwĩra wathakana nĩ ngũtũmĩra Gen Z mũhiki mũthaka ikaga itonga kĩarĩ mũcongia akathikagwo thĩni tũmine mbeca na inya wa mbeca tũmaga mũndũ aikia ũrĩa tekwenda igodoniye wajeni tonete igagũkora mweka mũgũgi anyitĩrĩire omwe mũhiki mũtuku ciakĩrĩ mbeca ciakĩrĩmĩra wendo mbere njũririe kana nĩ ndĩ ngari wakerĩ kana nĩ ndĩbuku rĩa bengi tũgũthithima kana nĩ nduma-inĩ kero nĩ kĩa mbombo kana nĩ kĩa irima ariama okoti kĩa ndu mĩra ndũmĩrĩri kwenda kuga nĩ yakinya mũhiki njũririe kana nĩ ndĩ ngari kerĩ kana nĩ ndĩbuku rĩa bengi tũgũthithima kana nĩ nduma-inĩ kero nĩ kĩa mbombo kana nĩ kĩa irima tamwĩrire gwitũ karitikinyaga tamwĩrire gwitũ karitikinyaga tũkuagwo nĩ matikama mĩgogo awaremwo nĩ ũguo ũthiĩ na magũrũ tũratua kura twĩgwa kwĩhũa Orikana kadirikana kũrĩa kũhela box wĩna mbeca okwenda 500 kana kwĩhotanĩra no gwĩciria gatagatĩ ka box number 1 nginya box number 6 nĩ rĩkũ wĩna mbeca message yaku tũme kũrĩ 29077 29077 engedie kwĩgũra tũmũrie kuga atĩa ũikia gũte thĩ na karigĩka andũ maica make na rigwo ndũ ta ũcio agunirwo nĩ thi mahoto kĩgũragwo ayana maiga wacima nĩ thimbũ oneki wa hana tũnĩka mwangi na nginya unengu wagatara maĩ mũtũngi mũgongo nda cia thubukia cititũraga wĩra cuma mũcemanio nĩ ciatũgomeire
Tumuria kuatea Oija wetede na karigeka Numa shamake Nariwa dodotio Aumiro nevi Mpota plorago Yana maiga Simani vimbo One Eho ni omudo ba Hau noro shikagira Oko mabo No ana kumamilia kitogo no kenyitoro ugo na itero. Ugo tari kire ai. Ani kono na gato takenyita onake. Rabe ya kitogo ya goro kirito. Ni o ekire kota. Kumbe. Nyambo yale ga guteithia. Ai dane akinyuma gisiko. Na mere maru wa mayolome. Mira que domingo esto raro Angare carie me anga magisico Mira que domingo esto raro Angare carie me anga magisico Ingora que hago que no lo moleña Igwe kana wa tomange ibi Empare teka isamure wale Koma ikanyuma gona de urage Empare teka isamure wale Koma ikanyuma gona de urage Lokera urage ibie Ale message ya tumaga gudoma Loka mutuere Mwanjigu agani ngo pisete Adie kore amotito atate Adie kore amotito atarate Kore angira iragamba osiosiki Amberi akoina tore mbato akwae Mama kiri nyasa omena bulora Amberi akoina tore mbato akwae Mama kiri nyasa omena bulora Gana ita gora Rafael que coño. Ahí de cómo no. Very good. Mongong que ndaga o iye Atene ni ndraya no te muoyo. Atene ni ndraya o iwe muoyo. O baruru akwaro agakwonge. Anje ni o ike ane duburi ai. O baruru akwaro ruga gokwonge Oiye ya nienge ane duburi ai O baruru akwaro ruga gokwonge Ziko Simon Mwadeki Jesse Mwaura Katona ke otoi eliro dazokaga Mwatona jogomai na kegiraga yake Magetaririkana kiria twatiganĩire Ke otone keriro kinagota mwete Nanga wathutana Enderearie wa magi Ngajitaine na mweri Wanjĩrire ngakome atĩ ndikore maitho Mugethie huru paki guthambira na boti na nie ngetinda toro ati ndikore maitho Egotire riraga agethie tagicoka agiwatigire wakua magindo ciakwa ciothe na nie kuga murata gutugura ni survivor urongoru wa njamba mathagira na ime Ndĩrearie wa magi anyitaine na mweri wanjĩrire ngakome atĩ ndikore maitho ũgĩthiĩ huru paki gũthambĩra na boti na niĩ ngĩtinda toro atĩ ndikore maitho
Nĩmahonagia ngoro makĩria mũtũrĩre-inĩ mũndũ akagĩa mathitireci ũkagĩte andũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kawĩrũ kaigua ngoro tengena kuma ũyũ kawĩrũ kaigua ngoro tengena kuma kaĩ ũthiaga atĩa gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku Jesse Mwaura Uthara bucha riko hana atea Nĩ kũrĩ mũndũ wathomire kume mũnini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ ĩthoma mũndũ nginyagia kĩiyĩrĩrwo thũmbĩ nĩguo mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa mũndabũnda nĩguo mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa mũndabũnda kaĩ ũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku Kijo British Kimani wa Njuguna Nĩ kũrĩ mũndũ ũrokaga wĩra-inĩ gatene arute wĩra na kĩo akenie mũciĩ yake ecirĩtie mũtũrĩre wake nĩ wacenjia hwainĩ akerwo werwo rũciũ ndũkanaroke hwainĩ akerwo werwo rũciũ ndũkanaroke kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku Etagwo ithaka wa Jane Wetwina mũtambo-inĩ wa Ukena FM Rainbow Top nĩgũthiĩ kũrĩa kwa Ukena FM Kenya nĩgetha ngorwo ngĩtambũra andũ maigana ũna mũno makĩria arĩa maciĩte video ĩgathiĩ na mbere koguo hiũka kuo nĩgetha ũcare video ĩyo nĩgetha ngĩcokerie we nĩwe ndĩroka gũtambũra o wa ithaka agĩtũkunyagĩra ngita agĩtũnegagĩria rwĩmbo twĩna ndagĩka 20 cia kũrĩa rwĩmbo Nĩ kũrĩ mũndũ wateire mũka ĩna ciana Nĩ kũrĩ mũndũ wateire mũka ĩna ciana agĩthiĩ runda akĩigua nĩ mama ĩna mbeca ecirĩtie mũtũrĩre wake nĩ wacenjia gacoka akaigua mameo nĩ ndwaru mũkingo gacoka akaigua mameo nĩ ndwaru mũkingo kaĩ ũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku Oi kabura uga hau kwa jahama me wa betigana naho ayua ta waje kumuririkania This is a victim It is a victim of being kept Ngai nĩnjũĩ kĩriga mbere yaku Ngai nĩnjũĩ thire kĩriga mbere yaku naguo mũbango igũrũ rĩakwa nĩũĩ na kũnjĩciria ũnjĩciragia oro wega ndawa ya mwathi ndiganagwo nĩ wega waku ndawa ya mwathi ndiganagwo nĩ wega waku kaĩ ũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku Steve Wonder Shamurel Thank you for kushare video ya dinabere Dawala wagi kulu Angelina ide toda kwiraga subaka disiera bala ile amawena wedo basura atumia na oi be kando igwa yondo Angelina
Muthi kwa timona Utetie Kage ndukaine Yajereria kwira Mona neto nyingi Yathene moroni Anduria mendanaga Nyomo umunyage Ukanake keingira Ukingira rungu Yondo Angelina Angelina gako Angelina Angelina gako Atwire geta uthie kwa Waithaka ukatia kumuheruka no ni andu mendana Nyomo mumunyage nake Waithaka to ni muhonoku biũ rĩ akĩhũrĩra mama thimũ akĩmwĩra toka hena mũgeni Exactly yeah kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũkorere Uthi wa timona Utetie Ukage ndukaine Ukanjereria kwira Mona neto nyingi Yathene moronine Anduria mendanaga Nyomo umunyage Ukanake keingira Ukingira rungu Yondo Angelina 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 na mukungie akorire museni kaikira rungu gikora gikiri akabea egego kunya mairo mata mogoroki sirwa gikunyita ngogeta mogoto indacia thamenyaga ateikire munyaka yondo Angelina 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 Otukinyaga cheni no ririkana na ngiri magana matano kuma kure kwa Hela Box nawe urabatara kumenyaga kwandika box namba mbikinya box namba ithathatũ nĩ ĩrĩkũ ĩna ngiri magana matano kana kĩrĩa gĩothe kĩrĩho na no kwandĩkwo kwandĩka box ĩyo nĩ ĩrĩkũ ũtũme kũrĩ 2907729 Veronica Nĩkĩĩ gĩgũtũma ũnjĩre atĩ ndũkũnyenda na gwĩtwendanire ũrĩ mwarimũ mahĩndia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ magatĩ ngũgĩrĩire ibuku gwaku nyũmba ũkawa hekici ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩĩ gĩtũmi Itaragia Veronica tiri urenda uko ikinonge Irikana mwendwa Arira okawa ngai ndekia zukuru Panyitaga ndia Ukanjira unyandagira kura muvira Ariu ne wandiga Irikana nie ndio iwendo niwe wanyonirie Arĩkia cukuru mwendwa nĩ ndakĩonire wĩra na gĩkĩ gĩa kĩũga Arĩkia cukuru mwendwa nĩ ndakĩonire wĩra na gĩkĩ gĩa kĩũga Ũkaga wĩra-inĩ ũkaigua ũrĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane Anjĩra enanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngĩtia rũtha Tugathiĩ thinema cia wendo maica maigũrũ ya machomo ũguo atĩ mũgathiĩ kũ mũndũ wa mbere kũina rwĩmbo rũu wagũthiĩ kũu mwathire arĩ mũraya wendwa ndĩrageria gũkoma gũkarema na manikeno wanahe Ririkana mwendwa arĩra gũkaoya ngai ndĩkie thukuru Wanyitaga ndia Ũkanjĩra ũnyandagĩra kũra mũbira Na nĩwandirika Ririkana niĩ ndiũĩ wendo nĩwe wanyonirie Egĩthiĩ mũnda wakwa thiĩ ũhoro Egĩthiĩ Kayenda no tũkonana Egĩthiĩ mũnda wakwa thiĩ ũhoro
egithie ayetano tukonana ndauga atiriri hizi njari ndangithura Chevonomi MC Bam Imaruwa makoigumo nindira manyitire ndomereria kea ira igango sokerie masokyo makoigumo na njira akameno ondu ndikire thiri ndagukinya ni gikuyu ucio ni undu wa muingi ogukinya ni gikuyu ucio ni undu wa muingi wa mbere iwa mbere uratikite ukajiro kunywa ndawa ya mbea ume thino ati tondu aciari aku meitite makaiga ati ndinge kuikia ati tondu nyinaga nyimbo cia gothaitani na inyue muria kurino ati tondu nyinaga nyimbo cia gothaitani na inyue muria kurino ati mukurino akeri urajirite ni wetheirwo muthuri mwanake wa muja no ikiukaririo December 14 ni thiri urakunyeirwo babo ikengwo nage andu akunyo ndawa imunye ukwe ujure babo ikengwo nage andu akunyo ndawa imunye ukwe ujure ipo iria nie nyina ino ta iria Solomoni ainagera mumweri aige cia morutani metua ari gutu iturere ciana citu akoro nitagia Ngai wa Kirinyaga ndaguthaitha njoera akoro nitagia Ngai wa Solomoni ndaguthaitha njoera ndiga ndagika 10 tuhana hani oguo nani gutie mathaa njiite igumo ni kwendete na ndiga gutirika ona aciari mamena oreria ngoro yakwa ogatho igumo geto wakwa ona niĩ geto waku ngoro citu gĩkene igumo geto wakwa ona niĩ geto waku ngoro citu gĩkene Takabako megete-ine gwakanyinoke kumina njoyaga mara ono rute nyama yatha uigurira ikumbi ng'ombe mbembe iguru uthio ngathie ngionaga nijuhiti wendi waku wakunjika mathara no ni mucoro amuthuri Tizaitani ona cio mwanake mwire ndimurekeire ritwa-ini ria Mwathani njui ni ngoma mũru njitia kũigua inya kũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka ucio ngathie ngionaga Tizaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ ukirira no gutheka Eunice Kamau Benny Benja ikigia savi mwanya-inĩ tondũ ngui cia nyũngũ ona ta ciramenya ndũraire ndikandi andamũingatwo mũgũnda atuĩkire thũ ya nyamũiya marĩ ndũgũ ĩraikĩmũtiga wiki ikiumĩria igĩthiora Sara Wanganga nawe kĩmwana gĩkĩ tiga kuona wĩna mũnyaka gĩkũyũ aigire ũthekaga rũrĩ riko ĩrĩa ĩtaga mũico ĩrakora kũrĩ nongĩ ngamaka mũno ũkorete koma na ithe nawe
Mwana gĩkĩ tiga kuona wĩna mũnyaka gĩkũyaigire ũrekaga rũrĩriko ĩrĩa ĩtaga mũico ndĩrakora kũrĩ na ũngĩ kamaka mũno korete komana ithe Aundu mothe kaga wakurai Aguna takuo matoire Utiri utumweru Tugakire o enio Ona ndu maihurĩtwo nĩ mĩamo Ona kĩcengi kĩandamana gũkũ Tũramĩta ndũ Etwo rĩ Jay-Z Ũguo nĩ kuuga atĩa Generation Z Ũcio nĩ cirathirire Ndiwe ngĩgũke gwĩtwo atĩa Mateng'era Ihenya rĩu marathiĩ narĩo rĩ Ihenya rĩu marathiĩ narĩo rĩ Matikinyĩte kinya C Na nĩ makinyia Gen Z Ũmwe nĩ ũyũ Ĩno ĩmwe Nĩmbiwe wega Waigua tĩwerwo atĩ gũtũmĩra Gen Z ũkamera tũrĩkie ndeto icio cia tũrĩkĩrie haha Itherũ ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mũndũ mũgo nderagũragĩra na ningĩ mũthiũrũri ndethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai Watũrumaga mũno baiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda wakĩoto ndĩke gwaku gwĩkandacia moko wakĩoto ndĩke gwaku gwĩkandacia moko wathiĩte baba nyunyakuire kĩharia nduka-ĩ Ayo airo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩini Ayo ikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere Wĩciria nĩ ũmenyete ũmagatinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku Iretu twa cukuru yokaga nduka-inĩ wĩgate mĩtũgwiti maguta manjuĩrĩ ũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete Baba nyunyakuire kĩharia nduka-ĩ Baba nyunyakuire kĩharia nduka-ĩ Ayo aigwo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩini Ayo ikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere ĩina karwĩmbo gaka na gũkwepore ndoke ngũririkanie ene ya Ngai ndoke ngũririkanie ene ya Ngai Twaringana kainya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie oro ũguo by the way twaringana ndagĩka inya 4 minutes only Ikanyamia timu yakwa yaka na message yako kwa sababu wakijira ongezeni masaha lakini hajatuma Na ndio tuige kwa hela box ndio tuige kwa hela box gituma goro ũguo kugeria munyaka waku Kũrĩa ka hela box gatagatĩ ka box ya mbere nginya box ya gatatũ no ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩna mbia na kĩrĩa ũgwĩka wamenya nĩ ĩrĩkũ ĩna mbia noyo ũgũtũma kũrĩ 2907729 Oko ni box 1 wandĩke 1 ũtũme kũrĩ 29077 kĩu kĩho wĩkĩrwo mũrata wako ũmenye ũrĩa ũgĩka na mbeca kana atĩa mũndũ wa Ngai tũrĩkĩrĩirie ũguo ũmwe wa arĩa maigaga Nĩnyuanire ndaruma njohi nĩnyuone agũrire maitũ nĩngembona gĩthomo yaremire ĩrĩ mwarimũ gĩthomo yaremire
ele mwalimu na rĩrĩa kũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia orire tene ona maitho ndĩtũragia andũ aitũ orire tene aligĩtia roja no cio wa mĩgweta iwangiuga ti njũru nĩnyuo nĩaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciana ciakwa igathoma ikeumaga kari kega gebara nĩũngĩ gakari kega gebara nĩũngĩ na rĩrĩa kũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia orire tene ona maitho ndĩtũragia andũ aitũ orire tene mũndũ ũrĩa ũkũnyua kanugu mũndũ ũrĩa ũkũnyua kanugu mũratina ona kana mũyũ atane akene ũrĩnyuaga gakena akahorera ũngĩnake akanegena akeitũrũra ũngĩnake akanegena akeitũrũra rĩrĩa kũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia orire tene ona maitho ndĩtũragia andũ aitũ orire tene mũndũ ũrĩa ũkũnyua kanugu mũndũ ũrĩa ũkũnyua kanugu na mũyũ ona kana mũratina atane akene ũrĩnyuaga gakena akahorera ũngĩnake akanegena akeitũrũra ũngĩnake akanegena akeitũrũra na rĩrĩa kũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia orire tene ona maitho ndĩtũragia andũ aitũ orire tene korwo thĩna ũkoragwo wĩ mbura na ningĩ magĩtũraga na maburi tondũ gũtirĩ mũndũ enete thĩna ona mũndũ ena thĩna menya ti kwenda ona mũndũ ena thĩna menya ti kwenda mũndũ agĩa thĩna ona gũtateciragia oragĩrwo nĩ andũ othe taranunga ahoya teithio gũtirĩ ũngĩmũteithia ũria kaĩ kwĩ mũndũ wĩtagia thĩna ũria kaĩ kwĩ mũndũ wĩtagia thĩna teithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna teithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ gĩtangĩgĩa thĩna na gũtirĩ mũndũ gĩtangĩgĩa thĩna maitũ amoni mathira nĩtũkĩinũke gũtirĩ mũndũ wendete thĩna eni ũguo bara mũndũ wa Jane nĩwe tuma nake ha mũndũ gwĩtwo Waithaka mafansi maku ndũgĩtwĩre kũrĩa ũrathiĩ wona wauma haha ndathiĩ ndiragĩthiĩ harĩa kawa sukari haendagwo atĩa harĩa kawa sukari-inĩ Confein nau nĩho ũrathiĩ kũrĩa ũringithia ũrathiĩ ũmũthĩ gwĩ Tuesday ti ũmũthĩ gwĩ Tuesday nĩkĩ ũratũtanga gwĩ Friday naguo rũciũ tũgakorwo kũ Kĩnanda Kĩnanda gĩtirĩ na memo Karatina kũ nĩ Debbie ũyũ arauga twĩ Karatina Debbie Sunday kana ũyũ ndamenya ũrĩa araiga rĩu rũciũ mwĩkũ ũcio ũkahũra rwĩmbo kũ ona ndiaririkana na nĩ wĩ mũrĩhe kana warĩire mbia coke ũriganĩrwo ndarĩire no rĩu mũndũ ambaga gũikĩrio ũguo waikĩrio ũguo ambaga gũcitukũra mana that ni njata irio thiĩ kana ũtwĩre kũrĩa ũgakorwo no twĩ ya Sunday nĩndũ wa mafans kwĩyumĩria ni rĩu mafans makwa ndirakĩmona kũrĩa mtandaoni sana tugakorwo umuthi tukorwo haria Confein hwainĩ mũndũ nĩ athiaga ũguo akariganĩrwo nĩkĩo na rĩu ndagĩcoka kũrĩa
naguo muthenya wa Saturday tugakora kuri Laranasi ni kurigana nguriganagira Laranasi Laranasi watu wakuja mulale na wao Laranasi naguo muthenya wa Sunday tugakora Kiambu town handu haretwo Kukin Laranasi yeko ria Nyanyuki to Nyeri highway kundu kuraya we kuwa we guni na kugwito no ni ukihatuka aya ni na kuu ikoragwo ko exactly tatu ile kae njui ki mundu wanga ni wane njui oe kiroge kira ngugu ndirakiga riwe niwe ona dada gwite kinya da relax ya tene nda gukwira iha Laranasi barabara-ini ya Nanyuki uguo twerwo adie harie Nasi Ronge niko tugakorwo muthenya wa Saturday Nyahururu highway near Ndaragwa na riu uga Nanyuki iko Ndaragwa indi na guku tigo kiriganiro nani uko magakorwo weganira Laranasi na andu akou ni moi Laranasi hari Ndaragwa turetira tukigia niki na andu akou ni moi hari specific tariu convene utoi hari andu akou ko mundu utoi convene hari very good ko tuguthii umuthi tuine kiraiko na tugoce tukirikia na warega kugocithia tondu tukiinuke mathaa ni mathira until tomorrow na ikoro na korigio kia mukera tabariro muthenya wa rucio hwaine